na ngona gutire mundu wina kauru andu mena kauru ni monekaga ni ndarora handiro na oithithi theru na tukwambiriria kugeithio ni wakiri ahome thuku twire uri ohana atugikunyitio gaithi na njira ya mwanya guku Kakameme. Thengi muno Mr. Gatonye, thengi muno ni athikiriri itu tabarĩra ya baratha o haria hothe mangĩkorwo magĩtũthikĩrĩria kahinda kau wiki ĩrathiria ndinahota gũkinya gũkũ no mũtheri ngacokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo anginyithĩtie gũkũ na ngakena mũno na no nyende kũgeithia andũ aitũ mwena kũrĩa mwena kwanza andũ a kuma gwitũ kũrĩa mwena wa Thaya ngwĩraga gwitũ nĩ mwena wa Thaya mwena wa Nyĩrĩ tũrĩa Mahiga mwena wa Mũnyange gĩcagi gitũ no nyende kũgeithia andũ othe arĩa mangĩkorwo magĩtũthikĩrĩria kũu nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno matũthikagĩrĩria na kũu na ngamera gũkũ Nairobi harĩa tũrĩ rĩu kwĩna heho mũndũ ũroka gũkũ oke ehumbĩte jacket na tũgakena mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa tũthiĩte maũndũ mamwe mothe tũkorwo tũthiĩte namo na hacoka Gatonye ndaigua ũkĩanĩrĩra ũhoro wa Safari Rally. Safari Rally nĩ ithuĩ arĩa tũikaikĩtie mĩaka no tũmĩririkanaga wega mũno yakoragwo ĩrĩ event yakoragwo ĩrĩ nene mũno na nĩguo yakenie mũno nĩracokithirio nĩ thirikari ĩyo ĩrathirire thirikari ĩyo ĩrahĩtũkire tũgakena mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩnyitanĩra na ĩgĩkorwo nĩ an event ĩikagia bũrũri ũyũ kũndũ kũnene mũno thĩinĩ wa kimataifa. Otherwise thank you muno nĩ ndona waheshimiwa me haha tũgũkorwo na tabarĩra njega. Okay, mheshimiwa maitho ma bũrũri mheshimiwa Ikonya Korotia kwega mũno Gatonye thank you tuge tucokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtũkinyia na kĩheo kĩa muoyo coke tũkeithie mũthikĩrĩria kũrĩa guothe aragĩtũthikĩrĩria rĩ na ũrĩa aratwĩrorera kũrĩa Kameme FM official kũrĩa Facebook-inĩ arĩa maragĩtuona live tũgeithia andũ othe na njuge kĩrarĩ kiumia kĩega Sunday ndarĩ kũrĩa gwĩtagwo Gakoe kũrĩa Mũrang'a na ngĩtũmwo ngeithi nyingĩ mũno twathiĩte na mũndũ wĩtagwo Ndicũ Kenya na mũndũ ũgwĩtwo Gĩcũrũ wa Mbaũ ona Boni wa Spare na tũkĩgeithio nĩ mũndũ warĩ matata mũno watũinĩire mũno handũ wĩtagwo wa Ng'ondu na wakĩrĩ tũguta kidogo no rĩu nĩakiugire njigeithio wakageithio nĩ mũirĩtu ũgwĩtwo Sara Ngũgĩ korwo kũrĩa Ngeca mũhandi wa mĩtĩ Woma makĩnjĩra othe ngũgeithie na kuma kũrĩa gwitũ Karamba-inĩ wambe ndũmĩrĩria kwaya macakaya kwĩ mũciĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Joakim Njũgũna wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Karamba-inĩ nĩ atũtigĩte na akahũrũkio mũthenya wa rũciũ wa itũra rĩakwa na koguo tũkĩre bamĩrĩ ĩyo makĩyũmĩrĩrie mũno o hamwe na andũ arĩa angĩ magĩtete andũ ao bũrũri-inĩ ũyũ njuge kĩrarĩ kiumia kĩega ona gũtuĩka ndĩna kĩeha hanini tondũ Gatonye maũndũ manekora ndaiguire tũkĩdiscuss haha last week magathĩti-inĩ tũkĩaria ũhoro wa mũirĩtu woragirwo na akĩũra na gũkĩaga njĩra na nginya ithe arakuire thutha wa mĩaka 20 na kĩndũ etha akĩrĩa bũrũri ũyũ maũndũ nĩ maroka makaga njĩra ndĩrenda kuga atĩ ndĩrenda kuga ũhoro wa cukari nĩ ndĩraiguire andũ aingĩ nĩwambĩtie kwaga njĩra DCI ndĩramenya nĩ nakũ kamĩtĩ ya mbunge ndĩramenya nĩ nakũ cukari nĩ wapakirwo na nĩ wanyuirwo na no horo cio nĩ kũrĩra ũrorĩra cukari wa thumu nĩguo ndĩrenda kuga cukari wa thumu no kaigua hena andũ arĩa marakĩgwetwo arĩa moĩkaine na wacoka ũkerwo atĩ hena minister wĩho na MP acio matirĩ magwetwo rĩtwa ngwĩciria tũkwenda tũtuĩke a little bit serious tondũ tũraria ũhoro nyingĩ wa maguta ma tũrakiuga matharaĩ na corruption after corruption after mbeca ikora KEMSA kĩmaũndũ no mũthia nĩ atĩrĩrĩ tũngĩenda kuga ona nĩ KUA na tuonio mũici na kinyũkĩrio makinya na kĩohwo that way no twambie kũgĩa na confidence no rĩu so far ũndũ ũroka mbeca nĩ ciora hau tũtirakararania atĩ mbeca nĩ ciora no kũrĩa ciorĩra tũtirĩ tũramenya nĩkũ ngwĩciria njĩra ĩrĩa njega ngĩsapotaga thirikari nĩ kũmĩra ũhoro ũrĩa wĩ wama tondũ ũcio nĩ ũhoro wĩna concern nene mũno kũrĩ andũ na ndakĩiguire ndeto icio nginya Mũrang'a nĩ ndĩ mũndũ wa ground ĩyo Mũrang'a nĩ ground na kũu guothe ndagĩkwĩra rĩu koguo hakĩrĩ na ũhoro ũcio no nĩ ndagĩũka nĩgetha tũkĩarie maũndũ marĩa makĩrĩ kuo bũrũri-inĩ ĩna hamũthia njuge andũ a Kiambu he itangatho ndĩraigua mũgĩtangatha gũkũ rĩa land clinics nĩ very important nyamũ icio tondũ andũ aingĩ nĩ makoragwo na maũndũ maingĩ mũno na quarries nyingĩ mũno ciĩgiĩ tĩri na land rates na maũndũ mau rĩu koguo hingũra gavana wa matangĩtanĩte na akatwarĩra andũ huduma ĩyo macinani andũ matigakuie ũhoro ũcio tarĩ ũndũ mũhũthũ
tondu guthie gwa sub county office kana guthie nginya county headquarters office ni wira munene koguo horo cio rehetwo gwaku itura nja ni undu andu mekwenda mateka advantage yaguo na mathie clinics icio ciothe irerwo cio horo wa migunda Kiambu yothe haria aruma gucio ni undu mwega thirikari ya Kiambu ireka. Wonderful. Karibu sana. Mheshimiwa kama wa Maura tugeithie. Wa mbere ni gucokeria Ngai ngatho ni gutuhotithia gukorwo twi guku nawe gwituhe mweke uyu wa gukorwo twi thiini wa baratha. Njokerie Ngai ngatho ni tondu wa maitho ma bururi ariwe Mheshimiwa Ikonya ni tondu o uria twerirwo ni hakinyaga handu gakorwo you are the truthful man na Ikonya ni onete kwagiriire aragia uhoro uria wa ma thiini wa thirikari ya Kenya Kwanza na ni tondu riu ni ikaraga ground ni iguite ground irauga atia maundu-ini maya mothe na muthenya wa Sunday nderirwo kugeithie ni mundu gwitwo Reverend Isaiah wa haria CCI City Gate na muthenya wa ira turari kundu gwitagwo Como tugithika cucu uretagwo Tabitha Njeri kuria Como na ndiragitumwo ngeithi ni kanitha wa ACCNS wa kuu Como na kuu matikoragwo na ihenya na mundu mukuru tutirari na ihenya na andu ni makiheagwo mweke mwega ni kuri ndumiriri gatonye ndirenda kwanjiriria nayo ndaiguire mutongoria wa bururi na ni ndaigua thiini wa intro ya news ni irathaka hindi iria mutongoria wa bururi arari Kakamega aramerire waruta gicunje gia 10 gicunje gia 3 hari 100 kia musara waku musara ucio ungi ni waku 97% na no nyende maitho ma bururi ndu no wega ukiaragia ma agitwira riu twarenguo riu gicunje kia 3 hatie kindu kingi niguo tondu rimwe turariria kigongona-ini na ono cio urariria hau kigongona-ini bwana maitho ma bururi hindi imwe ni atwitagia gicunje gia 10 riu na ni kirikaniro gikiugite tukirute koguo ugakiona ni uri riu turitigagwo na 87% na no wega njire kanitha tondu nikio gitumi gia kugera njire yo bwana Gatonye ati hindi iria turahura ruhi tukihurira mutongoria ni wega kwamba kumuthikiriria aiga atia kana ni ari uhoro wa ma kana kuri undu aratuhenia naguo ni wega kurora maundu na njira iyo hindi iria mutongoria uyu ugwitwo trade minister ni njui ni tukwaria ndeto yo araririe na araria maundu maria araririe ri arahuriirwo hi ni andu a kanitha marari hau koguo kanitha tukihura ruhi ni twambe ituyuria atiri mundu uyu araria uhoro wa mai kana ni gutu enjoy aratu enjoy tutige kuigwa iguru ni atongoria na atongoria kuhuthira kigongona na njira itagiriire guka magatuiga iguru kana magoka magatuhenia na maratuheneria kigongona-ini kia Ngai rekei kanitha tuhe gitio kigongona kia Ngai ni tondu riria twakiagira gitio nake Ngai ndekuonekana kanitha-ini ucio na ndekuonekana bururi-ini witu noko ona moritu maria turagerera ni tondu wa guthakira kigongona haria hagirirwo ni gwitwo hatheru ha Ngai tuingiritio tetiho tuingiritie wiki naiho niho turathakira na hatiagirirwo ni gukorwo hagithakirwo. Haya, amen. Apostle Gikama kanitha yagiria kuita kamucemanio tondu ni makanitha he undu turathii wega ine twina mumemba mweru thiini wa baratha witagwo Joshua Mwangi Mheshimiwa Joshua Mwangi na kereke tugeithie. Thengio muno Gatonye wa Mbugua na amemba agia baratha ni ndakena muno gukorwo hamu ni muthenya wakwa wa mbere gukorwo baratha-ini na tukiri haha tugicire mere matatu na togu wajitha njitagwo Joshua Mwangi wa Githiji ni nyimite kuria Murang'a Metumi kuria undu gwitagwo Gaturi na kujitikiria na gitio kinene muno ngiambe ngigeithanie kuria gwitu mucii Murang'a County kuma kuria Mathioya Kangima Kiharu Maragwa Kigumo Gatanga ona Kandara ndiramenya ni mathikiriirie uhoro wa baratha rucini rwa umuthi na ngikiuga ino ni tabarira njega na ni tabarira koretwo kinya gicip uria agenda cia bururi na toguo muthikiririe igwe twambiriria gwiciria tukirikia baratha ya muthenya wa umuthi ni akorwo athomete maundu meri matatu na tondu apostle ni akorwo akigweta kinya uhoro wa kigongona apostle Gikama ni akujitikiria njuge ati Mheshimiwa apostle Gikama ni akujitikiria na gitio kinene muno nyambe njuge ati ti maundu mothe magithukite na no wega tugathi na mbere tuki appreciate kuria kwega tuge Ngai ni atuiguiriire tha tondu kimera ni atuhete na no tugicokeria kinya thirikari ngatho tondu o haria kiambiriria for the first time fertilizer ni rakinyire matura-ini maitu na ngiaria uguo ni undu ati murimi ura ikura mugunda-ini taru makiria kinya kura gwitu Murang'a mbembe iria iku ndirigite kuoneka na no kinya tugicokia ngatho tondu mbura
Ngai nä atå he mbura nayo thirikari nä eka the necessary nake må rä mi nä athi må gå nda nä ahanda na må ndå wothe wacokire må gå nda na akä rä ma wiki ä no nä arakorwo ena kabebe må gå nda angä rä a na twahå na nda rä u kinya maå ndå maya mangä mothe nä tå gå na hinya wa kå maface njoke njuge å horo wa kanitha nä å horo å koragwo rä må ritå må no na makä ria kainä-inä gaka kinya tå raria å horo wa kå raca kahora na no wega twä yå rie kanitha ya ma nä ä rä kå na niä aposto gä kama na gatonyi wa mbågua njå kanitha ya ma nä ä rä a ä koragwo ä na å Paulo thä inä waguo Paulo wa kä rä kanä ro arä Saulo acemania na å horo wa ma akä garå rå ka agä tuä ka Paulo å guo no wega kinya kanitha ä rä a må ndå athiaga eyå rie kuma ndambä ria gå thi kanitha ä yo rä nä ndä ndacemania na å horo wa ma å kä njenjia tondå angä korwo ndå rå wacenjio ä yo ti kanitha ä yo nä kä å ngano kä a må ndå tondå kanitha ya ma nä ä rä thiega kå garå ra okorwo aragia maheni ũgatuĩka ta mweci ikonya ũkambĩrĩria kwaragia ma angĩkorwo nĩ ũragĩthiaga harĩa ũgakemba wacemania na ũhoro wa ma kanitha-inĩ ũkagarũrũka no wega tũkĩmenye tũtigakĩhũre kanitha ciothe tondũ gũkĩrĩ andũ marahunjia ũhoro mwega thengi mũno gatonyi kinya nĩ gũgĩkorwo ndĩ haha tũkũhope tũkĩrĩkia nĩ tũkũhe andũ mwerekera na mwĩhoko tũrĩ o tondũ no gweta bataraitha ngũrie nĩ ũreanire riboti ĩrĩa ĩrarutĩtwo ĩroiga arĩmi aingĩ nĩ arĩa maregete bataraitha ĩno ĩkoretwo ĩkĩheanwo na njĩra ya raithi nĩ thirikari mwatanyĩte gũkorwo mũgĩkinyĩria bataraitha ĩno arĩmi mirioni 3 no aingĩ morio maroigire matiramĩenda tondũ nĩ mareciria he nutrients cianyihirio thĩinĩ wa bataraitha ĩno waigua riboti ĩno arĩmi makiuga matirenda bataraitha ĩno ya raithi ũngiuga atĩa Mr. Joshua? Of course nĩ gũkũringana na nĩ ũrorithio kĩũria kĩu nĩ ndari iria irarutĩtwo nĩ thirikari ti citũ no nĩ gũndĩragwo nĩ gũkũringana na ũkũrĩtio na kana mũndũ ũcio worio arĩ na ũhoti wa gũkorwo na bataraitha ĩngĩ tondũ kũrĩ mũndũ ũkoragwo atĩ tondũ ndĩ nayo rĩu niĩ wengĩ no amwe maraoptire kũgũra ya goro handũ ha kwĩna ya raithi yes nĩ hega biũ no tareke gatonyo wa mbũgua ngũcokia na thutha hanini hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩrahĩtũkire yagũmĩirwo nĩ ũhoro wa korona wagũmĩra thĩ yothe nĩ kwambĩrĩirie gũthecanwo njanjo cia korona na kwarĩ na mũhuhu warĩ kuo mũingĩ mũno kinya andũ amwe magĩtigĩra gũthiĩ gũthecwo harĩa kĩambĩrĩria-inĩ na mũhuhu ũcio rĩrĩa wonekire arĩa mathecirwo matinathi na njĩra ĩrĩa ĩkũhunjĩtio kwĩrwo njanjo nĩ njũru rĩu mũndũ wothe wacokire kuona nĩ mũndũ ũretwara athiĩ agathecwo njanjo nĩ ũhoro wa ma kwarĩ na siasa around ũhoro wa fertilizer no thirikari ndĩarũngamire nĩ yatwarire fertilizer na mũndũ wothe wamĩendaga nĩ athiria akĩgĩra ngũhope na nĩguo ndĩragwĩtĩkia atĩ kinya ũcio ũraugire ndoire kĩmera gĩkĩ kĩrahĩtũkire kĩmera gĩkĩ kĩngĩtarwo nĩ arona maciaro kana umithio wa arĩa mekĩrire fertilizer ĩyo kĩmera gĩkĩ kĩngĩ agũkorwo wa mbere kwara raini anengerwo fertilizer ĩyo gatonyo tũtanathiĩ na mbere rĩ no nyende tondũ mheshimiwa Joshua aiga aimĩte kũrĩa metumi na nĩ akiuga nĩ kũrĩ Saulo na Paulo no nyende atũthererie kana nĩ fertilizer ĩyo tũmĩte tũkorwo na magetha kana mbembe ikorwo kũrĩa ũgwĩtwo Mũrang'a. Of course ndũngiuga tiyo tondũ ndakora nĩ maũndũ merĩ kana matatũ manyitanĩte ũndũ wa mbere nĩ mũrĩmi agĩtĩkĩra ndũngiuga tiyo kana ndũngiuga nĩyo twauga atĩrĩrĩ tũtingiuga tiyo ĩtũmĩte gũkorwo na magetha why mũrĩmi ũrĩa wetĩkĩrire gũthi mũgũnda akĩaga gũthi barabara na thaburia agĩthi mũgũnda akĩrĩma agĩtĩkĩra gũthi akĩoya fertilizer either nĩ kũgũra agũrire ĩyo yake kana nĩ ĩno ya thirikari athiria akĩgĩra na kiura Joshua nĩ mũrĩmi warĩmire agĩetha fertilizer no ti fertilizer ĩyo of course thank you thirikari ndĩarĩmire yaheire mũrĩmi ũrĩa warĩmaga na mũrĩmi ũcio warĩmaga nĩwe wĩna magetha ũrĩa ũtarĩmire rĩ ndarĩ na magetha sawa reke tũkĩambie na maũndũ marĩa tũkũgĩte me metha igũrũ na ũririkane petrol stations cia Shell ciendagia maguta mega maguta matheru Shell nĩ kambuni yendagia maguta makinyanĩru maguta ma gĩkĩro kĩa igũrũ makwendagia maguta ikĩro-inĩ itiganĩte diesel unleaded no makwendagĩria maguta marĩa wĩiguaga metagwo Shell V-Power waingĩra thĩinĩ wa petrol station o yothe ya Shell we wĩre hakikisho atĩ maguta macio wekĩra ngari yaku kana nduthi yaku ti maguta megũcoka gũkũrehera mathĩna kũrĩa andũ manathiĩ magekĩra maguta ũgacoka ũkaigua ngari nĩ ĩtogire tinya nĩ ũrire maũndũ macio mothe haya tũkwambĩrĩria na wakiri wa Home na ndĩrenda twambie nawe tondũ wanagĩkorwo wĩ nyũmba-inĩ ĩmwe ya mohoro nĩ njũĩ ũguo ũkĩruta wĩra kũu ona gũcoka nĩ gũtuĩka nĩ wagĩcokire ũkĩbutwo tuge nĩ atigithirio wĩra
no gukubutu na nyumba ĩno nĩ rorotwo na njĩra na ngeciria to nyumba ĩyo ya mohoro nĩ nyumba hakuhĩ ciothe cia mohoro tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩigua mĩario o hĩndĩ ciothe atongoria makĩaria makoiga atĩ anga inyuĩ media nĩ twamũhotire na project yanyu ĩtagwo Azimio inyuĩ media mwarĩ mwena wa Raila Odinga kĩũria kĩrĩa kĩha actually reke twĩyũrie na tũkĩnyitithagia maũndũ maya na mĩario ya Moses Kuria waro na mĩrutĩre ya wĩra ya nyũmba cia mohoro no uge nyũmba cia mohoro itikoretwo cia objective. Thengi muno Mr. Gatonye na ogo iga nĩ ndutĩte wĩra nyũmba cia mohoro nĩ ndutĩte wĩra nyũmba ya Nation miaka ta 7 na ngaruta Standard miaka ĩngĩ 7 in fact ndabutwo Nation ndathire Standard na njĩraga ndathire nakũ ndathire ngĩongererwo mũcara kugo nĩ ũrĩa arĩkaba ndakĩbutwo haha ũguo no reke tũgĩcoka hau tuge atĩrĩrĩ ũngĩkenda kũmenya thirikari yambĩrĩria kũgagaya kana thirikari ĩrathiĩ thĩ kĩndũ target ya mbere ĩkoragwo ĩrĩ nyũmba cia mohoro tondũ gatagatĩ ka mwananchi wa kawaida na thirikari hau niho nyũmba ya mohoro na nĩkĩo ĩtagwo fourth estate hau niho ĩkoragwo ĩikarĩrĩire tondũ nĩyo ĩgĩraga ndeto ta rĩu Gĩkamarĩ haha nĩekũhota kũgĩra ndeto kuma kũrĩ mũheshimiwa na atwarĩre mũingĩ na acoke athikĩrĩrie mũingĩ ũrĩa ũroiga atwarĩre thirikari wanambĩrĩria kũigua thirikari ĩkĩamba kũhũra nyũmba cia mohoro as a target tondũ ĩkoragwo rĩu ĩkĩgeria na nĩ hakuhĩ thĩ yothe na mũno itũra-inĩ gũkũ kwitũ mwena wa Africa ĩkoragwo ĩkĩgirĩrĩria biũ ũhoro ndũgakinyĩre mũingĩ na especially harĩa ũhoro ũrakorwo atĩrĩrĩ nĩ ũrarutũrũrwo thiri na kũrĩ mũndũ ũroigire atĩrĩ ha mũthenya ũngĩ ũgĩkambĩrĩria kũigua thirikari nĩ yambĩrĩria rĩrĩa gũkirĩte ũguo rĩrĩa ũraigua gũkirĩte nĩrĩo maũndũ makoragwo magĩthiĩ ũru koguo rĩrĩa yambĩrĩria kũigua makĩambĩrĩria gũtuĩka exposed ĩkumũkana hingo nĩrĩo gũkoragwo atĩrĩ maũndũ marĩa marekakaga na kũu rungu nĩ hĩndĩ mambĩrĩria kũrutwo bũrũri ũyũ witũ gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩritũ na kĩega mũno ta nyũmba cia mohoro na andĩki a mohoro ndanakorwo kuo niĩ mĩaka mĩingĩ mũno gũtirĩ kĩndũ andũ makoragwo marĩ independent ta andĩki a mohoro a bũrũri ũyũ witũ wa Kenya mabũrũri marĩa mangĩ haha ũngĩmathikĩrĩria kuma Tanzania, Uganda, Burundi kũrĩa kũngĩ Rwanda makoragwo marĩ rĩrĩ andĩki a mohoro makoragwo mahinyĩrĩirio biũ gũkũ gwitũ makoragwo marĩ open minded na magakorwo makĩandĩka maũndũ kũringana na cararũkũ tondũ hatirĩ maũndũ ma gũtinda tũgĩtigĩra wanambĩrĩria kũigua rĩu ũhoro wa gũtinda wa gũkinya atĩ nĩ mambĩrĩria kũhinyĩrĩrio nĩ mũndũ ũrageria gwetha kaũndũ arahinyĩrĩria na tũroria andũ atĩrĩrĩ tondũ ta tũrathikĩrĩria Mheshimiwa Kuria aingĩrĩire nyũmba ya mohoro ya Nation rĩ tũramũria atĩrĩrĩ andũ tiga kũingĩrĩra ona Mheshimiwa Rehane ngũmũrio tiga kũingĩrĩra nyũmba cia mohoro hũthĩra nyũmba icio kũheana your voice no anthikĩrĩria Gatonye ingiuga no aiya milioni 1 kana aiya bilioni 1 rĩ tiga kũingĩrĩra mũndũ ũrĩa ũrauga ũguo ita nyũmba icio cirĩ atĩrĩ ti milioni 1 ndĩraire 200 nginya na mũthenya ũngĩ tũtiarirwo ti milioni ici 7 ciorire nĩ tũrirwo ti bilioni 7 ciorire no 7 tu citaratuĩka account ona nĩguo mangĩratĩra atĩrĩrĩ ona haha ũguo ti bilioni 1 rorire iria tũtarahota kwa account nĩ milioni 200 nĩ tũkũhota isn't it hau niho tũroga atĩrĩrĩ tigai kũhũra nyũmba cia mohoro even if they are not objective kani objective kati objective we ukana truth yaku wĩrĩa andũ atĩrĩrĩ haha nĩ mwahenio o nĩguo kũrĩ no ndĩrathikĩrĩria Moses Kuria akĩigĩrĩra akamaruma akiugaga matigũcoka kũhe advertisement so what waga kũmahe advertisement rĩ ũrĩa maroiga rĩ ndũkugwo kana what are you saying ũrenda matikoige kana what is it that you are targeting hao nĩ otoro tukĩo kĩũria kĩratũra okay tagĩ tũthiĩ kwĩ Mheshimiwa Ikonya niĩ Gatonye ngĩaria ũhoro wa nyũmba cia mohoro ngwenda twambe twĩyũrie tumĩte kũ na tũkinyĩte haha atĩa tũngĩririkana mahinda mararĩ ho hingo ya wathani wa Moi nĩ tũkũririkana twarĩ na thĩna mũnene mũno na nyũmba cia mohoro na nĩ mũno nĩ ũndũ wa kwahamũ nĩ thirikari ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũheana mohoro na kĩ ndĩra kuga atĩa gũkinya haha tũkinyĩte nyũmba cia mohoro is a milestone nĩ tũthiĩte handũ gĩtĩna kĩnene mũno ona gũkorwo atĩ media house igĩtĩkĩrio hatarĩ na ũritũ mũnene ti ta tene ũrĩa gwakorwo na ũritũ mũnene na gũkorwo makĩheo mweke wa gũtangatha maũndũ kũringana na ũrĩa mareyumĩria njoke njĩre andũ itũ tondũ nĩ tugaga twĩ na global village twĩrore thĩinĩ wa thĩ ũhoro wĩgiĩ mohoro ũhana atĩa kana nyũmba cia mohoro ũrore nyũmba ta CNN na Sky News na andũ acio othe nyambo icio ciĩtagwo credible media houses
ongorora uria marutaga wira wao na maundu maria maragia especially megie thirikari no teti na thirikari cia thino acio na menjagira maundu na kuraihu na niho ndiratanya riu media citu riu cirorete igukinya riu koguo ni kuga atiriri media kindu kimwe batie gututeithia nakio kugia na kindu gitagwo wajibikaji nigetha riri oguo wakiri haha iga media house yaiga ati undu uyu ni wikitwo haha ni haritwo na haha ni hathiete uru iyo noyo avenue ĩrĩa ũngĩthiĩ kuga atĩrĩrĩ ĩhĩ ndeto ici irerwo nĩ cia maheni na kũhana ona nona gĩkĩ nĩkĩo gĩatũmĩkire na gĩatigarire gĩkĩ na gwathirio. Number 2, ũhoro wĩgiĩ procurement ya media houses ũmenye tarĩu media house makĩndiri na thirikari nĩ kũrĩ mawatho ma procurement bũrũri ũyũ ndũngĩrũgama mũthenya ũmwe uge atĩ matikũheo tondũ nĩ kĩndũ gĩtagwo bidding na you know na process yothe ya procurement koguo ndũngĩdecide nĩ ũkũheo tondũ departments ya thirikari nĩ nyingĩ mũno kuma county governments nginya national government o national government na ministry yayo departments yayo na koguo andũ mekaga procurement yao independently koguo ndũngĩreprimand andũ arĩa angĩ rũhonge ona rũtũgũkonie uge rũtikaheo tender fulani. Ũhoro wĩgiĩ kũrĩa njuge atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ threshold ya mĩario kũringana na office ĩrĩa ĩrĩ he office tugaga a higher calling office tukiaria ũhoro wa office ya minister wa trade nĩ office nene mũno tondu kuma we president na deputy president ukaga ministry of positions na nĩ wega tukiaria na Moses Kuria nĩ we nĩ mũrata wakwa na tũkoretwo nake for a very long time but it's good to say ndĩona ndĩ na thĩna noguo aigire hingo Sunday tondu no nĩ akĩvoltirwo nginya deputy president akĩrwo ndũnjĩkĩ decide no kũheo na no tekũheo wĩra kũrũmĩrĩria ndeto na tuta na ciugo na language itarĩ njega a brothel na andũ I mean ndigwĩciria tondũ Kenyans nĩ ogire mara understand ũrĩa rageria kuga ti wega nĩ tondũ wa rĩrĩ ũngĩrakario nĩ ũndũ kana ũngĩigua ndeto nĩ ciaheanwo ũrĩa itarĩ guo nĩ tũkĩrĩ na magoti twĩna Media Council of Kenya kũrĩa ũngĩthiĩ o appeal ũngĩkorwo he rũgano rwekĩrwo rũtarĩ rwega kana he mũndũ hihi muona ndararuta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire koguo nyumba ya mohoro kũringanaga na harĩa where you stand ũngĩkorwo mũrũgamo waku nĩ ũyũ maige ũũ we ugaga nĩ mareka atĩa nĩ marakũhũra koguo kũringana na mũndũ harĩa rĩ so koguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ reke twetĩkĩrie objectivity ĩrĩa ĩna nyũmba cia mohoro tondũ ririkana atĩrĩrĩ ithuothe maũndũ marĩa tũĩ ona marĩa tũraria ma finance bill no handũ hingũrĩire waigua tarĩu andũ arĩa maratũthikĩrĩria matihingũrĩire kameme deliberately mathikĩrĩrie kũrĩ andũ angĩ mahingũrĩire nyũmba ingĩ cia mohoro na ici cia news gũkũ nĩgetha meke atĩa maigue na andũ ona wĩra-inĩ magũria tũrendio na kĩ andũ makinyaga mũciĩ mwakĩtie TV nĩgetha mwĩke atĩa mũthikĩrĩrie bũrũri ũregariũra atĩa na kũrathiĩ atĩa koguo gũtirĩ handũ tũkaimanwo na nyũmba cia mohoro kĩndũ kĩrĩa kĩna bata nĩ rĩrĩ tũrie nyũmba cia mohoro cikorwo ci objective makĩreport na makareport ũhoro ũrĩa wa ma. Number 2 nawe ũhoro wa report waigua andũ na gũkenia so koho nĩ maheaga mũndũ mweke wa rĩrĩ right of reply tondũ nyona ngathĩti nyingĩ makiuga atĩrĩrĩ kana kaigua radio nyingĩ ciuga atĩrĩrĩ ũhoro ũheanirwo nĩ ng'ania waheana ũhoro wa mũndũ ũyũ na igeria ritũ rĩa gũkinyĩra ng'ania nĩgetha atwĩre kana ndeto icio ciuma cia ma ka ti cia maĩ rĩngĩ nĩ iringire ihiga kana tũtina mũnyita kana ndanatũhe atũtũmire office ĩngĩ koguo nĩ hakorwo na rejoinder hingo ciothe koguo ĩyo nĩyo njĩtaga objectivity kũrĩ niĩ rĩu koguo reke tũ appreciate harĩa tũkinyĩte ũheani-inĩ wa ũhoro na tũ appreciate atĩ so na njĩra nguhĩ we ndũretĩkania na maũndũ maya ma mĩario ĩno ya Moses Kuria? I disagree. Okay, ke tũigue Joshua Mwangi kana we nĩ aretĩkania na mĩario ĩno. Ndiũ nĩkĩ gĩatũma wakiri wahome akĩambia gĩtheke ngwĩciria nĩtagũthomete meciria makwa ũirama nĩ atĩ nyũmba cia mohoro nĩ ciagĩrĩire heo gĩtĩo na wĩra ũrĩa irutaga wa kũmenyithania maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na nĩ ciagĩrĩirwo itikorwo o ta ũrĩa kinya katiba-inĩ yugĩte na nĩ twamĩvoteire tũkĩmĩhĩtũkia 2010 mwananchi ena right ya information kĩrĩa twagĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩ information ĩrĩkũ arakinyĩra ĩyo ena right yayo rĩ nĩ ĩrĩkũ ya mũkora yuma ya ma kana yuma ya maheni kana nĩ matũhũhũ andĩki a mohoro mena ũgĩ na mena nĩ athomithie ũhoro wa gũthathaũra hĩndĩ ĩrĩa kwĩna matũhũhũ hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũrĩ wa ma na hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũrĩ wa maheni tũkiuge ũhoro ũngĩandĩkwo ũtarĩ wa ma hena njĩra iria ciĩhoke katiba na kinya nyũmba cia mohoro cina institution cia kuma oversight nĩgetha ũhoro ũcio ũrũngwo no kĩũria nĩ atĩrĩrĩ nake Moses Kuria rĩ no thĩinĩ wa thirikari kana o timu ĩrĩa akoragwo akĩrũĩra formation ya gĩsiasa rĩ akoragwo arũ no wega mwecimu agatonye twĩyũrie atĩrĩrĩ ona ingĩrire siasa-inĩ atĩa twamũgĩrĩte hĩndĩ ĩrĩa athuragwo kũrĩa Gatũndũ nĩ hĩndĩ thirikari irarĩho yakoretwo ihinyĩrĩirio mũno nĩ irumi iria ciumaga mwena wa mũng'ethanĩro na kinya Wanjikũ nĩ oragia atĩrĩrĩ hihi mwena witũ kwagĩrio mũndũ ũmwe wa gũcokanĩria na andũ aya
na nikio kinyendera gwathire guthurano kuria Gatundu Moses Kuria ndabingirwo ni mundu tondu twacaragia mundu wa guthi gucokaniria na andu aria mahinyagiria thirikari hindi yo riu ningi hari ari giti giaki gya mwena wa thirikari ri nie hari nie gogo rajira kwirega Moses Kuria ni mundu wa kurumana ndinauga uguo ndauga ni mundu wa gucokeria appointment yake okay sawa horera ndakora o tukimuthura twamuthuraga agacokeria aria matung'etheire muno na kinya formation cia mubira na ni gwitikania na ni mwecimu Gatonye o muthaki kuma goalkeeper kinya striker o mundu akoragwo ena role iri ara play thiini wa timu nie Moses Kuria mwecimu wange murora nyonaga ta player ga namba 6 no wa ku attack na ku defend riria ara attack ri aruta wira wake riria ara defend ri araruta wira wake horera twaire twiri atiriri attack ri nyumba cia mohoro ri ni itigire kwandika uri irandikite kiu nikio kiuria in fact thiko ici ithatu kuma Moses Kuria ria nyumba cia mohoro ni content cionete nyingi ya kurekinya mohoro-ini mao tondu ni amahe content ni mambiriria undu wa kwaria no nyumba cia mohoro itiagirwo kuhingwo kwaria uhoro uria wi wama na niko kuririkania hindi imwe ya Rutwa Jesu tutanathia Rutwa Jesu neta we tekira woiga Moses Kuria araruta wira wa mumuhete tondu uyu niwe koragwo ipati ria thakaga twakwira atiriri o akiingira siasa-ini ri so ruru no no arathaka thirikari-ini ya Kenya Kwanza maybe not no kiuria ni atiriri ndagutwara haria Rutwa Jesu ai na rutu 12 na ndenda tutunyitane ha wega muno he murutu mwe wetagwo Fita ri riria Jesu okire kunyitwo ri we acomorire rwanjo ragitema mundu gutu ni wira wa Jesu okire akioya gutu kou agigucokia riu ni wira wa captain of the team hindi iria mundu acerehurwo gutu ri gucokia gutu guku haria kuma na nikio ronire deputy president mwecimu Rigathi wa Gachagua amenya he gutu guku cirehuritwo Mombatha aroya arauga aca uhoro wa kuruta biacara nyumba cia mohoro ucio no tuguthi na mbere no nacio nyumba cia mohoro ikoire objective nyambe njurie kiuria muheshimu wa Joshua deputy president rajire ni gwitikanirie na miario ya Kuria haria ndiraiguire he na departure haria ndiraiguire matanetikania ni kana nyumba cia mohoro ibati gukorwo ikiheo matangatho koguo na njira nguhioro iga we miario ya Kuria no amenyita mbaru twagire tuyuria atiriri na tukio it's a yes or no ungejuria nie nguga ndahititie tondu areka uria kwagiriirwo kurowika haria ari haya tareke juria ciuria ingi nyumba cia mohoro muraiga ni ihenanitie ke ngoria maundu maya ni kuroimire rivoti cia uranyua State House wa ciringi milioni 1.5 oro muthenya macio ni maheni kati maheni angikorwo ni report yumite kuma kuria for example honge iria twihokeire control of budget no guka kuga twaire turia atiriri sa yusi wa rugwa milioni 200 ri ukuringana na wauga ri wari na nyui kana yari wastage kwari na ndu kunyua tondu wastage no tukiugire ni sai wa rugwo na atiri na nyui ona njohi na nyui ona njohi na nyui as long as kuna nyuyo na tokunywa bilioni 400 ni sawa as long as kuna nyuyi na wewe within the budget kuma na budget ya sai kari muthenya au no agicokia atonya hadu hanini itakwenda to lose conversation ni tutanathie kama ndaike motu no hanini digariganirwo tugikora twera gwotiriri andu a media heri twaria tumagirwo ria gikuyu ati ni aria njarie uguo ndeto ici tuwe waririe mundu uyu aria ndeto ciaririo ni mundu ungi we no gukinyiria o turia tuguragia tungatiria atiriri ndeto iria muratuhe ni ndeto muhetwo ni mandiko uguo mutukinyagiria uria kwiritwo koguo objectivity ni kana riri uria kwirirwo niguo kinyirie okay aya tuthika mane gucoka riwe Joshua mo I will pick from maithoma muingi mwecimu wa Ikonya na kuga atiriri Gatonye nie ndi mwandiki wa mohoro na wahomea na andika ohoro ni gukoragwo no tiganu wa mundu kuruta woni wake kiumbe na neo metaga commentary iyo ni yake ni mundu wandikaga ngatheti woni wake kiumbe no nie ndi mwandiki wa mohoro ta reporter ngorwo ndi reporter wa Kameme ndi reporter wa Nation ndi reporter wa Standard no muhaka nyenjere kagwacika ohoro niguo njuke ndikarehe na ndakarehe ri he mundu iha mbere yakwa witagwo editor na kumweta kwa gatheti gukoragwo na ma-editor makinya mana koguo rugano ruu ti rwa Gikameika ni rwagerera handu hatiganite kuonwo kanema na ni makinyaga handu oko ni ngano cia thirikari makahurira andu twitaga the relevant authorities maguta ni mena scandal sukari ni mawina scandal
tukahurira andu aria magirire onoko ni andu metagwa KEBS ni aciangi metagwa NEMA turaigua ni makuruhanite he kamiti ya bunge kuruhanite he KRA ni huragirwo ni andu acio koguo riria mundu andika rugano ri rukoragwo rwindeto to icio mundu muheshimwa Ikonyoiga atiriri ni cia gukinyirio niguo ukinyirie muingi koguo we wi channel ya gutuma muingi umenye niki kirathie na mbere na riu nayo nyamu itagwo media ndimite nyamu yo itagwo media tondu niguo renda gwitwo ri mundu uyu witagwo media wira wake ni uriku thiini wa thirikari ni ku report uria thirikari ireka na ku report ka undu ingiona karekika thiini wa thirikari koguo ithuĩ nĩ tugaga kũrĩa mũtongoria wa bũrũri atinda ithuĩ nĩ tugaga nĩ gũsainirwo agreement between EU na mũndũ gwĩtwo Kenya na sainirwo minister wa trade ho wetagwo Moses Kuria mũndũ gwĩtwo deputy president Rigathi Imaho na mũndũ gwĩtwo our president Dagitari William Ruto Imaho koguo ithuĩ tu reportaga o ũrĩa kũrĩ no nĩ twendaga tũngĩigua kamũhuhu rĩ tukenda kwenjera tukamenya atiriri nima maguta maya ni morite tharari no ni urite nima sukari uyu ni umire Vine Park kuria Thika wora ni twenda gukinyira uhoro ucio riu ungigithio hutio ni ithuĩ tugika maundu macio ri no mwaka ukagutha mundu kaboko na nie ndireciria Moses Kuria niguo areka kwa ihinda riri ndo no ukorwo ina way o the other thiini wa maundu maya mothe marerwo no ukorwo he undu uramuhutia ucio ni woni wa gikama no njoke njugi atiriri oguo muheshimiwa Joshua auga na nima no ukorwo ona kumuingiria thiini wa thirikari yao tondu aragi support thirikari ya Kenya Kwanza ni mamenyaga mararehe mundu wa aina gani tondu no aigua reuga kuma kiambiriria mamuingiririe ena mutaratara fulani na riu angikorwo mutaratara uyu na mubango uyu no guo naguo thiini wa thirikari ri no tukione no Moses Kuria uria wa mbere no tutika korwo tukimukua gikiro kiria kiagirire gia cabinet secretary tondu uria mweshimiwa Ikonyoiga ni atiriri mundu egukinyia level enge yo tongoria ri dekoramu yake kana mutugo wake ri no abatagira ugakorwo ndungiaria ciugo imwe mwandiko waku kuria Twitter-ini kana Facebook ri wi ciugo utangiaria tondu andu ni makwambatiritie kirathi na kirathi ki wabici yo wi thiini wayo ri he mutugo itetikirite ikorwo naguo he mutugo ithengetie koguo nie ni ingihoya mundu gwitwo Joshua tondu ni aroneka ni amui na mutugo wake o amwire areke bice hanini agikorwo guthii na mbere gutuika cabinet secretary areke bice hanini tu riu athake siasa kana athake gukorwo trade minister na trade minister ri riu ura sainire agreement no imagine mundu uraruma na ciugo imwe na niwe mena EU ni urathi kurugamirira bururi maundu-ini ma gusaina agreement cia kiwonjoria ni giconoko kinene na hindi imwe no wega kuyuragia atiriri ara-attack kana aikia itharaita riu ni tondu wake ona tukimuhuraga na tugika maundu maria mangi ni wega twiyurie niki kiratuma attack media house Eketo tithio hanini nigetha nguririkanie kambuni ya wendia wa maguta ya Shell ni kambuni yendagia maguta mega maguta matheru maguta ma gikiro kia iguru we mutwarithia wa ngari wathie haha wekira ngari yaku vetro we sure ati ngari yaku ndigucoka kurehera mathina ona we wina nduthi ingira petrol station yo yothe ya Shell wekire maguta haha na maundu megwikora mesawa ndinahota gucokia meciria gatano rari kuku gwathirwo Saturday kuria Githunguri arimi aku riu ni ndeto ndirakinyirio ni reporter waku ndu no ku report yes haria ndege cia guaga he handu hai na mbembe ni ciatigire ciauna nguo marahoya koro kwa hoteka gucokwo hathara iyo etarwo niguo makini ni ruhuho rwa ndege iria ciaguire kuu ndiari imwe ciari nyingi eke tucoke o he Joshua Mwangi tondi ndirahota gwiciria acha tutekuhitha ri Moses Kuria aretaga andikia mohoro a Nation maraya cio nicio ciugo ciake ndirahota gwiciria ati muranjira Moses Kuria aheirwo wira nigetha etanage cigo ta icio thank you Gatonye na can tutaurire I really want to get this na ndeto very clearly kiria itangienda tuingirire muno ni side source cia uruti wa wira tuyuria atiriri Moses Kuria Moses Kuria eta minister wa trade ni aderivate mandate yake kana mĩeri akoretwo office-inĩ ri ni arutite wira wake na njirere yagiriire koguo ona aruta wira na etane ciugo icio tutikamurie ni ciugo
reke tondu no akinjuria kiuria Okay. na gitio kinene muno ureke nyambe ngutaria no ko ni ukunjuria kiuria kingi iguru ri uguo ngutaria Okay. kindly ni arutite wira wake ni ta muthaki wa mubira ni abungire mbao no ni turagwa ni aguthire ndukiuma na hinya muno ni angeguthire kahora hora akingĩria mbao iyo ni taguo ndirona ta turenda kuga tuuria atiriri ni aderivate mandate yake tutige kuoya kaundu kamwe auga muthenya umwe ndagika 5 twatua tariguo aturagekaga mahinda me mothe eko mucemani ucio wa kuria Embu tondu nikuo kiariria ciugo icio urenda kugweta onoko ni disinyitete noguo urenda guciputire tuuria atiriri si Twitter-inĩ mheshimiwa niguo mheshimiwa ndeka icio ingiri akugaga atia ni ndenda tuminje na uria akugaga maundu maria positive marekwo so integrity ya abitha a githirikari na ĩ gatiba-inĩ ti ya kende muteithore hau kende muteithore ndeto cia mani kwindia ngari reke ngwire haria maundu maya merĩ manyitanagira mutugo wa mundu na murutire wake wa wira wekaga atiriri tariu twanaigua maita maingi muno thi cia nja ikiuga atiriri ng'ania ni implicate na corruption na koguo ni twamugiria ukana kinya bururi-ini witu niguo katugu koguo no ukorwo wi trade minister na no ukorwo ni radio na thi nyima no ukorwo niwe mugi biu no mathu cia nja ciage kuona personality yaku tondu ndeto ni igikinyaga tondu these are world kiria toiga is a global village koguo mohoro ni maraheanwo na andu othe ni maraigua mage ku deal nawe na njira serious kuringana na mutugo waku koguo wa affect bururi waku ti kwaga kuugi waku ona ni kuri mwana wakorwo we mugi muno thukuru niwe mutongoragia na niwe muonagia mathabu na niwe wikaga atia mutangituma handu tondu no athie athukie ritwa ria thukuru ona ugi ucio wake atigeka kanyamu kana akorwo ni muici no weka bairu hau aikie muhuko no niwe mugi muno thukuru so eko affect institution ni undu wa mutugo wake ona gutuika niwe mugi uria ungitumwo ni thukuru ndera kuga mutukinyitana na thi cia kibururi ni kuri level ya decorum in fact in civilized countries korwo ni arito iraimite kwi minister taruo ko ni America ndangire wira in civilized countries koguo ndera kuga atiriri ni ndirenda gu condemn Moses Kuria is my good friend what I'm simply saying ni atiriri ni undu wa ciana iria turaciara na ni undu wa mutugo na muikarire witu wa rucio reke tugie na decorum hingo turadeal na maundu na ngikuongerera hau mheshimiwa no wega njuge atiriri tukinyendete hau ta inyuandikia mohoro ri inyuandikia mohoro mheshimiwa Ikonya ambiririe na kuga atiriri ati andikia mohoro maalagia njarie na ni maeditaga kiria marauga kondete icio irerwo itiakinyirio kwi muingi ndungiciui korwo miario ndeto ciarĩ Twitter horera korwo miario atiakuruta wira wao korwo miario ingioka handu ta speech ya ithaa rimwe wina kiria ungipick ithaa-ini riu rimwe ungikia kiria kiuma kiuru ri whether 1% njuru utigana na 99% ira ima njega ri who is to blame number 2 okay mungeke atakire mumuikire ni mwamubia kumuikiria guru kuhena kiri njira ciake cia kwi defend ri tutinge mo dictate na twagirwo kwi defend in a certain way tondu ni mundu we under attack but nitwagirwo twitikire bururi uyu ati ni uritu muno ku lehe mawatho ma regulate morality tutinge registrate morals nitugeretie kinya gwikira horo wa chapter 6 but still kwina extent ira tungithie taru for example no tuge twikirage thuti nigetha mundu oneke ari serious no kuri mundu ko ari serious ena t-shirt kuri mundu urutaga wira akimomoranagia no ni ara deliver reke tuigue kinya kira bana to hari point Joshua kugaga atiriri ati over and above Moses Kuria kwaria meri uri araririe ni ara deliver ni aderivate delivering iyo niyo hau niho horo wothe uri tondu riri tariu kiria kirarehire ngui no yothe ri ni horo wigie importation ya maguta na indo ingi angikorwo twakinya kwaririria kaundu kengi kuingiria maguta thiini wa bururi uria tungi defend naguo ni irumire as a CS no nyita uria ndirageria kuria we cabinet minister ri kagiria na issue egie uingiria wa maguta thiini wa docket yaku ri uria agirwo ni gukorwo gikanire ri unyiti andu acio a mohoro na andu angi o explain kiria kirorio forget about side shows no agikorwo we riu ni reverse yaku gatiriri uria ngiuga ati ni gwita andu maraya ukarumira na Twitter muthenya uyu ngikiroko giki giacio ukauga ukongera maundu mangi mariho angikorwo we ni defense yaku we minister ri
hau noho uria araiga atiriri ndekora mweyaga ri tiga gutuika minister uma o ministry coka haria wathurirwo ndanyita roro ukiuga Moses Kuria arehagwo play role iho iyo ni njega muno role ya siasa wako ni arenda guthakaga role iyo it's very good siasa ni siasa no akorwo ni thirikari ara represent nieherere hau akondari hota gucokia kiuria kia maguta ni undu wa irumi nieherere uhoro-ini ucio wa maguta haikariro ni mundu ungi serious nigatha riri gukoragwo gutuika thirikari irathie na mbere na siasa ni irathie na mbere almost 100% ya ateti aria twinao ni creation ya media ni mweke maheirwo ni media house makimenyeka magituika kiria matuikirio muthi. Thank you. Uhoro ucio no wama na gatonye tondu mheshimiwa Joshua ni ndi mwandiki wa mohoro niiga ati turora kaundu kau kanini thiini wa mohoro news is bad news na tugaga kiu waiga kiuru niguo kiu nikio mohoro giki kingi ni nomo kau kanini wa twacomora kau ni kohoro na niko tukwira muingi ugire atia tondu niko kaundu karia unique tutegwetereire no uge no no wauga kau niko mundu ndio ko report ati ngui ni rumire mundu mundu arumire ngui ndio kwenda na story ni uri ko ukamenya mau ni mo maundu maria twathie guko tukireport ndeto yo ni akinya hau gwiciria ni twamithikiriria yothe ni aigwo metha-ini tugiuka ni tuguthie na mbere na maundu mangĩ na